Gatho nyingi ni gukorwo kionera video ciake ku entertainment media. Carolyne Demathew ũrĩa nĩ mũtumia wake rĩ wa John Demathew, ũrĩa wakorirwo akinyitwo nĩ marakara thutha wa rwĩmbo ainĩirwo nĩ John Demathew mũthuri wake hĩndĩ ya rũracio rwake. Kuona Sarafina Demathew ũrĩa nĩ mũtumia wa mbere nĩoete rwĩmbo rũu na akahe wacuka mũcendu aina rũrĩ cover song, na Sarafina agĩcoka akĩmwĩkĩra channel-inĩ ĩrĩa ya John Demathew, kuona nĩwe ũkoragwo akĩrun channel ĩyo. Na thutha wa marakara na kuga aiguaga ena rights cia rwĩmbo rũu, rĩu Carolyne nĩeyumĩrĩtie thutha wa Sarafina gũkorwo akĩmwĩra areke Wambui mũcendu ekũria na rwĩmbo rũu. Na Carolyne akĩaria ũhoro ũcio nĩ harĩa eyumĩririe na kuga atĩ you need a Judas kiss to reach your destiny. Na o hau mũndũ mwe nĩeyumĩririe na akĩmwĩra atĩ you look good na uachane na huyu msichana mdogo, hata wewe hiyo song si yako. Na hau niho Carolyne okire na ihenya na akiuga, with all due respect, the song might not be mine as you say, but you can reason it this way. That's our family's property. We have John's children who are in music industry as well, plus the young ones. If we don't protect our music, watoto wetu watapata nini? But anyway, wacha niuze sambuka. Na Carolyne arikia gucokeria murumiriri ucio guo, niacokire akira murumiriri ungi ati Jane Demathew niwe firstborn wa familia yawe ya John Demathew na are in music industry. Na hau niho Carolyne atarĩirie akiuga Jane no ende gũkorwo agĩka cover song ya rwĩmbo rũu rwa ithe wao, na ciana iria irakũra rĩngĩ nĩ ikenda kũina nyĩmbo cia Demathew. Na akiuga andũ no maine nyĩmbo cia John Demathew, no ti wega gũkorwo makĩina ta cover song, tondũ icio nĩcio properties ciao na ciana ciao. Na akiuga hau niho andũ mataranyita wega. Na kwoguo wendi wa Carolyne agĩtarĩria kũrĩ Sarafina, augiria atĩ nyĩmbo cia Demathew ikorwo irĩ ciao na ciana ciao. Na kwoguo wendi wa Carolyne nĩ atĩ nyĩmbo cia John Demathew itikainwo cover song nĩ andũ angĩ, no ikorwo irĩ ciao na ciana ciao. Na arũmĩrĩri aingĩ nĩ makorirwo magĩtĩkania na Carolyne, ona gũtuĩka nĩ kũrĩ angĩ mareganaga na ũhoro ũcio. Nĩ ngatho nĩ gũkorwo ũkĩona video ciake ku entertainment media.